Bishop Ben twenda atũteithie ũrĩa mũndũ angĩona kawĩra. Ta niĩ rĩu ndirĩ nyũmba ingĩikara, ona thaa ici ingĩuma haha ndiũĩ ingĩthiĩ gũkoma kũ, no njokire na kũu ndĩrakoragwo, ona nakuo kũu ndĩrakoragwo ndirarĩ na nyũmba. Rĩu nĩ twenda atũteithie ũndũ ona mũndũ angĩkombora kanyũmba one kawĩra ga kwĩrũgamagĩrĩra nĩgetha twarane na mũtũrĩre ũyũ. Na mũno mũno tũhonoke tondũ niĩ ndĩrenda kweherera ngoma biũ. Ĩni. Ũguo ũrenda ũrenda kũhonoka kanitha-inĩ wa JCM? JCM. Ndĩrenda kũhonoka thĩinĩ wa kanitha wa JCM. Ĩni. Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kikuyu Star TV na nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Ruiru. Ĩno nĩ Kiambu County and of course ta ũrĩa mũrakĩrora na tũkĩrĩ na njamba igĩrĩ haha ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo magĩkĩanjirie challenge yao ya gũkorwo makĩhĩmbĩria mũtĩ. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ challenge yao ya kũhĩmbĩria mũtĩ ti gũkĩnina mathaa, no marauga yao nĩ endless tondũ marakĩenda mũndũ ũĩkaine ta Bishop Ben agĩkorwo agĩũka haha ũguo. No kaira magĩtũtarĩirie marakĩenda oke eke atĩa rĩ, reke mambe matũgeithie, o mũndũ atũgeithie na magĩtwĩre kũrĩa makiumĩte. Karibu sana, tũkwanjia nawe, ũkwanjia na marĩtwa na kũrĩa umĩte. Marĩtwa makwa njĩtagwo Dennis Gacema, gwitũ nyumĩte Nanyuki no njikaraga Mũrang'a kũrĩa mũkũrũ aumĩte. Nanyuki nĩ kwa mũthee kũrĩa aumĩte. Nawe tũgeithie. Ha marĩtwa njĩtagwo Nimrod Irũngũ kana MC Dandola na tumĩte Nanyuki, tũkĩte gũkũ nĩguo tũcemanie na Bishop. Na hihi no mũtũtarĩrie kuma Nanyuki mwaumire Nanyuki rĩ, na ndaigua mũrokire magũrũ, ta tũtarĩrie gathabarĩ kau karahanire atĩa na mũrakinyire atĩa nginya nĩ mũgũka gũkũ Ruiru, na nĩkĩ Ruiru? Twambirie thabarĩ Thursday, tũkaga tũgĩkampagia o harĩa haratukĩra, harĩa tuona hega tũngĩkoma, kĩrĩa tũkarogota cuba, cuma, tũkendia tũkona gĩa kũrĩa. Na no twende Bishop Ben oke atuĩke wa gũtũteithia. Hihi nĩkĩ gĩatũmire maybe muge atĩ nĩ Bishop Ben na rĩciria rĩrĩ rĩa kũhanga mũtĩ rĩamũkĩire rĩ? Reke njuge kũhagi mũtĩ harĩ ithuĩ to kũhagi mũtĩ, tuonete nĩ ta rĩtana nĩgetha mũndũ agĩteithĩke. Na Bishop Ben atuĩkĩte nĩ mũndũ ũrateithania na andũ aingĩ, mũno mũno nginya Gen Z. Nĩkĩo tũracagũrire ithuĩ kuonana na Bishop Ben tondũ nĩ tũĩ nĩ ekũigua mateta maitũ ona tũrĩ anake anini. Na hihi andũ a kwanyu nĩ moĩ kũrĩa mũrĩ? Aca. Mũtinamera kũrĩa mũrathiĩ? Rĩu gwitũ no mũkũrũ gũtirĩ na andũ angĩ. Koguo nowe wĩ ika? Aca ndaiga mamu witũ. Rĩu koguo inyuĩ mwĩ ma brothers kana no arata? Aca ithuĩ twĩ ma brothers, ũyũ nĩwe mũnini niĩ ndĩ mũkũrũ wake, na kũrĩ ona ciana ingĩ, no ithuĩ ithuĩ kanya gaka tũroire tondũ gwitũ tũtirĩ ende ũguo mũno, tũtirĩ na arata aingĩ ũguo, na nĩkĩo ũraigua ona gũtirĩ mũndũ ũĩ kana twĩ gũkũ, nĩkĩo ithuĩ tũroyanire niĩ na my brother tũracira hamwe, tũrauga tũke nginya gũkũ, ona maitũ ye mwene tũtimwĩrĩte, ĩni. Na rĩu mamu wanyu ndakũrigwo mũno kũrĩa akĩrĩ akĩanji kũriboti nginya borithi atĩ ciana ciake nĩ ciũrĩte? Aca ona tũtiĩrĩgaine na mũkũrũ, ye akoragwo wĩra, na ithuĩ tũkoragwo kwĩhang'ĩra tondũ tũtikaraga mwena ũmwe, twaranagĩria na thimũ ũguo. Ithuĩ tũrarĩ Nanyuki no kũhang'a kũhang'a, nake rĩu niĩ ona ndingĩkwĩra mwena ũrĩa arĩ, ĩĩ. Na hihi nĩ mũthomete? Aca niĩ ndirĩ mũthomu, niĩ ndakinyire form 2, hau nĩho ndandropeire nĩ ũndũ wa school fees kwaga. Ĩni. Ĩ we? Niĩ ndakinyire class 8. Koguo nawe ndũthomete. Na rĩu hihi rĩu mũtĩ nĩ mũkĩ mwanjirie thaa cigana? Thaa 3. Thaa 3 mũrakinyire gũkũ kwanza rĩ? Gũkũ tũrakinyire ira, no gũkũ tũkinyire ũmũthĩ. Tũrambĩte gũikara na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Brooms. Rĩu thabarĩ ya gũkinya gũkũ tũkinyire ũmũthĩ. Ha, na rĩu nĩ mũrĩte kĩndũ kana nĩ mũrathiĩ ranji kana inyuĩ haha mũtirauma? Aca ithuĩ haha tũtirauma, haha tũrĩrekia tuona Bishop. Ĩni, tũtirathiĩ ranji, tũgũikara haha nginya rĩrĩa agoka. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, ndirona ta rĩu kũrĩa kũngĩ nĩ nyonaga gũkĩrĩ na andũ makĩrigicĩirie andũ magakĩmũ maybe kũmũhe tũmaĩ, maybe ka glucose, inyuĩ nĩkĩ kaĩ mũtararĩ inyuĩ? Aca ithuĩ rĩu reke tuge tũtirĩ na arata tondũ nĩwona rĩu gũkũ tũrĩ erĩ o ũguo tũrĩ. Rĩu andũ no magĩũkire tondũ tũtirĩ na andũ a gũtũnyitĩrĩra. Tũhana o ũguo tũrĩ ithuĩ. Rĩu mũgũikara nginya ũtukũ? Ĩĩ nginya ũtukũ, o nginya rĩrĩa bishop agoka. Ĩni. Na hihi andũ no marigwo nĩ mũrauga mũno mũrenda bishop oke. Bishop na nĩ mũkĩũĩ nginya harĩa kanitha yake ĩkĩrĩ harĩa bypass headquarter ya JCM rĩ. Nĩkĩ mũtanathiĩ hau ũguo JCM mũkĩmwethe o rĩmwe? Aca gũthiĩ JCM no tũthiĩ na nginya ona tũremwo kuonana nake tondũ kĩrĩ na acirika aingĩ, no Truphena nĩ ekire wega mũno nĩ kũruta bomu ĩno ya andũ kũhĩmbĩria mũtĩ, to harĩ niĩ to kũhĩmbĩria mũtĩ no ta rĩtana na ona mũndũ agĩteithĩke, ĩni tuone mawĩra kaũndũ mũndũ angĩkaga. Ĩĩ. Rĩu tuge Bishop Ben agĩũka, mũrenda amũteithie atĩa? Bishop Ben twenda atũteithie ũrĩa mũndũ angĩona kawĩra, ta niĩ rĩu ndirĩ nyũmba ingĩikara, ona thaa ici ingĩuma haha ndiũĩ ingĩthiĩ gũkoma kũ, no njokire na kũu ndĩrakoragwo, ona nakuo kũu ndĩrakoragwo ndirarĩ na nyũmba. Rĩu nĩ twenda atũteithie ũndũ ona mũndũ angĩkombora kanyũmba one kawĩra ga kwĩrũgamagĩrĩra nĩgetha twarane na mũtũrĩre ũyũ. Na mũno mũno tũhonoke tondũ niĩ ndĩrenda kweherera ngoma biũ. Ĩni. Koguo ũrenda kũhonoka kanitha-inĩ wa JCM? JCM, ndĩrenda kũhonoka thĩinĩ wa kanitha wa JCM. Ĩni. Ĩ we nawe ũrenda Bishop Ben oka agwĩkĩre atĩa na atĩa? Niĩ ndĩ ndereba wa nduthi, ndarĩ na nduthi ya rũni na nĩ yakuirwo mweri wa ĩnana mwaka ũyũ mũthiru. Na rĩu kuma yoyo niĩ ndirĩ na wĩra, ingĩcokia nduthi yakwa no ngene. Koguo we nĩ ũrenda kũhonoka? Ĩĩ kũhonoka nĩ ndĩrahonoka. Na kaĩ mũtangĩkĩhonokera online tondũ JCM ĩgĩkoragwo nginya na kanitha ya online ona inyuĩ? Ĩni, nĩ magĩũke magĩtũhoere no tũgũkĩhonokera o haha. Ĩni. Ndĩrenda o mũndũ arore kamera ĩrĩa akĩarĩrie Bishop Ben akĩmwĩre ũrĩa angĩkĩenda amũteithie tũgĩthiaga na mbere. Niĩ hakwa ingĩenda Bishop Ben tuonana, niĩ ndĩ msanii, ndĩ mũini na ndĩrĩ ona nginya karwĩmbo harĩa YouTube, no nyende andeithie ũrĩa ingĩthiĩ na mbere na ũini wakwa, ona niĩ ingĩka wĩra ingĩrutaga. Ĩĩ tondũ ndĩkĩrĩ na karwĩmbo getagwo Karigo-inĩ harĩa YouTube. Ĩĩ. We nawe ndũkĩarĩrie Bishop harĩa. Na niĩ Bishop ingĩcokia nduthi yakwa ngahota gwĩtegemea niĩ no ngene. Ĩ hihi tondũ ndĩrona mwandĩkĩte JCM for Jesus is trending, asking Bishop Ben Kiengei until you your presence endless hugging. Ĩ tuge rĩu Bishop angĩaga gũka mũgwĩka atĩa? Bishop angĩaga gũka ithuĩ tũgũikara o haha. Aya eh. Ĩĩ. O nginya rĩrĩa akanyita ũhoro ũcio, tondũ bata witũ nĩ tuonane na Bishop, tondũ kĩu nĩkĩo kĩoneki gitũ. Ĩni, tũteithĩkĩre ho. Ĩni. Na rĩu mũtirona arĩ wega ta mũngiuma mũthiĩ kanitha-inĩ o rĩmwe? Rĩu kanitha-inĩ nona akorwo auma kũu nĩ ũndũ ũngĩ. No rĩu gwa thaa ici ona twathiĩ tũtikũmũkora kanitha-inĩ hau. Ĩ gũkĩngiumĩra ningĩ mũndũ ũngĩ amũhe wĩra apart from Bishop Ben? No tũkene tondũ ona bata witũ nĩ gũteithĩka, mũndũ akorwo akĩona kaũndũ angĩkaga to gũikara o ũguo. No tũkene mũno ona hangĩũka mũndũ ũngĩ, no itanya no nginya tũcemanie na Bishop Ben. Ona mũndũ ũngĩ oka no nginya muonane na Bishop Ben. Ĩni, nĩkĩo nyandĩkĩte hau Jesus is trending. Ĩni. Oh, Jesus rĩu nĩ ara trend. Oh, wow. Na rĩu maybe thirikari so far harĩa tũkinyĩte nĩ mũrona thirikari ta ĩhotete gũ providera andũ na mawĩra ta mbeũ njĩthĩ? Aca, thirikari ndĩ providete mawĩra tondũ andũ aingĩ matirĩ na wĩra. Andũ aingĩ nĩ marakaya tondũ ona kuma ũhoro wa kũhĩmbĩria mĩtĩ waima rĩ, andũ aingĩ nĩ mahĩmbĩirie na mũndũ arahĩmbĩria na maũndũ make na makaya make. No njuge thirikari ĩrute chances nyingĩ cia andũ mone mawĩra, mũndũ mũthomu na ũtarĩ mũthomu. Ĩni. We nawe ũngiuga atĩa? Niĩ ingiuga o ũguo. Koguo thirikari ndĩ providete andũ na mawĩra. Na hihi inyuĩ mwĩna namba ya gũ support kana inyuĩ bata nĩ Bishop? Ithuĩ namba ĩho no tuonire tũtikũmĩkĩra o hau, no namba ĩho ya support, mũndũ ũngĩenda gũtũ support no atũ support. Akĩneaneni namba yanyu. Ekĩra na namba hau. Namba ya thimũ nĩ 07 055 290 37. 07 055 290 37. Koguo ĩyo nĩyo namba, namba marĩtwa ma M-Pesa ĩraruta ũ? Ĩraruta Nimrod Irongo. Nimrod Irongo. Na no yo yaku bado kana mũrahũthĩra namba ĩmwe? Koguo nginya ũtukũ ni aje? Unataka kusema aje? Sawa, ama umewaletea maembe? Yes, koguo mwĩrore nĩ wagĩkĩigua. Nĩ wagĩkĩigua ũrĩa maũndũ makĩhana nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Ruiru, na tũkĩrĩ na anake erĩ kuma kũrĩa kaunti ya Laikipia, ĩtiguo? Laikipia, na makiugĩte marokire magũrũ gũkũ, mũrokire mũrahũthĩrire thikũ inya, 8 marahũthĩrire 8 days marakiuga atĩ maragĩthiaga magagĩkĩrogota cuma magathiĩ makendia nĩguo magakĩgũra irio, na finally nĩ magĩkinyĩte gũkũ Ruiru na makĩhagĩte mũtĩ haha ũguo nĩ Ruiru town, opposite KCB, KCB Bank, na mwena ũyũ ũngĩ nĩ Equity angĩkorwo wĩ hau ũguo he kanyamũ ũngĩkĩmarehera, na marakiuga atĩ marenda gũcemania na Bishop Ben, ũndũ wa mbere nĩ mone wĩra, ũndũ wa kerĩ marenda kũhonoka matigane na ngoma, koguo angĩkorwo wĩ hau he kanyamũ kanini, na nderwo mũtirenda nginya kũnyua nginya maĩ kana kĩ, mũtirenda kũnyua nginya kĩ. Tũkuĩte tũkazane ũguo, tondũ nĩ na rĩngĩ maĩ no marehe ũguo kĩoro no ũigue kũrekia mũtĩ. Ka glucose. Ĩ ka glucose mũno no acũne. Ĩni. No mũtikĩrĩ onako. Tũtirĩ nako ona eko. Ĩ. Sasa mwĩrori nĩ wagĩkĩigua ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, angĩkorwo wĩ hau no ũkĩmateithĩrĩrie gũkinyĩra Bishop Ben tondũ nĩ njũĩ nĩ akĩroragĩra TV ici citũ, maybe nĩ egũgĩkorwo agĩũka nginya haha ũguo akĩmarute haha akĩmatware kũrĩa kanitha-inĩ, maybe ona angĩhota kũmahe wĩra, na oho makĩhonoke. Na rĩu nĩ mũgũcoka kũrĩa kwanyu mwahonoka kana? Niĩ ndahonoka harĩa maica mekwagĩrĩra nĩho ngwanjia maica merũ, tondũ niĩ ndingiuga atĩ ndĩ gwitũ, aca, ndikoragwo na gwitũ tondũ ona kũrĩa mũzaĩ arĩ kwagĩire mathĩna ma mĩgũnda rĩu nona nĩ ũbuate mamu wanyu o harĩa arĩthiĩ, rĩu niĩ nĩ kwĩyũmia ona niĩ ngagĩa kanyamũ gakwa. Ĩni. Na kwanyu koguo mũtirĩ mũgũnda? Aca, tũtirĩ tondũ rĩu no tũthire kwa mũkũrũ. Ĩĩ. Nake mũkũrũ mũtirĩ nake? Mũkũrũ tũtirĩ nake, rĩu ithuĩ nĩ kwĩhũranĩra mbara ĩno. Rĩu kũrĩa kũrĩa mũraikaraga rĩ nĩ kwao haswa? Tũraikaraga na nyuki o ũguo, kũu nĩkuo mũthee witũ arutaga wĩra atapacĩte, rĩu na ithuĩ nĩkuo tũkoretwo tũkĩrũmio kahora. Ĩni, nakuo tũrarutaga o wĩra ũcio wa gwetha tũcuma na cuba, tondũ nginya nyũmba nĩ yaremire kũrĩha. Niĩ ta niĩ ndĩna mũtumia na kana, na no rĩu nĩ macokire kwao, tondũ ndirĩ nginya na kanyũmba. No nyende ũndũ ona niĩ ingĩaka kanyũmba macoke. Ĩni. Wa, no we ndũkĩhikanĩtie? Aca. By the way wĩna mĩaka igana we? Ũroneka wĩ mũndũ mũnini mũno. Ndĩna mĩaka 19. Nĩ ũrĩkĩtie cukuru kweri we? Ndadropire ndauma 8 o ũguo. Aciari maga ũhoti. Na no wende gũcoka cukuru? Niĩ ingiuga nĩ thaa ici rĩu nĩ menye ũrĩa ngũthiĩ na mbere na maica. Koguo ndũngĩenda gũcoka cukuru? Cukuru no ũthire rĩu ta kothi. Ũngĩenda kũruta kothi ĩrĩkũ? Niĩ nyendete ũtereba. No thiĩ driving. Yes, koguo angĩkorwo wĩ hau ũguo na no ũkinyĩre Bishop Ben na nĩ magũcokera namba yao nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkĩgũra ka glucose kana namba mwĩnayo, thimũ mwĩnayo? No rĩu ndiũĩ nginya nũ ũngĩkĩmũrorera kana nĩ yagĩikio kĩndũ no no sawa. Koguo cokerani namba ĩyo tũthiĩ ũguo tũkĩrĩkagĩrĩria. Nĩ 07055 290 37. 07055 290 37. Yes, koguo ĩyo nĩyo namba na mũndũ wothe ũngĩhota kũma support kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo ĩyo nĩyo tũgũgĩkorwo tũkĩma support nayo. Na ndĩrona andũ gũkũ no marakiuga kana mwĩna security, obviously matirĩ security tondũ magĩikarĩte o ũguo, na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. So tũgũkorwo tũgĩkinya hau ũguo na tũgũkĩhoka nĩ magũgĩkorwo magĩteithĩka, tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũ update ũrĩa maũndũ makĩhana. Ndikĩũĩ kana he mũndũ ũngiuga kaũndũ hau, ũka uge kaũndũ. Rũgama o haha ũguo. Yes, ũkwanjia na marĩtwa maku na ũtwĩre maybe ũkiumĩte atĩa na ũkwenda kuga atĩa. Ya marĩtwa njĩtagwo John Kuria kana Kush. Ndĩ mũtwarithia wa boda boda o haha Ruiru na ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na mangorire na ta mũrũgamĩrĩri wa itũra rĩrĩ mahoya rũtha nĩ ndametĩkĩria tondũ niĩ rũgamagĩrĩra mbeũ njĩthĩ gũkũ na mũno nĩ kũrũnga mĩtugo yao, kũmera matigane na ndawa, njohi na mĩtugo ĩrĩa mĩngĩ mĩũru ĩkagwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Na nda support kaũndũ gaka mauga nĩ mekwenda gũcemania na Bishop Ben na kũhonoka na moke mahoerwo na ndamera nĩ makaba mwena wa Ngai. Yes. Na rĩu we wĩtwa mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ, hihi nĩ tũrona matirĩ na andũ marakĩmarora, hihi he ũrĩa ũngĩhota kũmateithĩrĩria at least makĩone nginya andũ a kũmanengera ka glucose na maũndũ ta macio? Niĩ harĩa ndongoragia nĩ kũmethera kĩndũ kĩnini kĩa glucose na ngũmarehera o haha tũtaikarĩte na nĩ moĩ ũguo tondũ tũgũcirĩte nao kaũndũ kau na ndĩmorie tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa angĩ amarika mao na amarika maitũ metĩkĩre gũikara na mĩtugo mĩega, moe ibandĩ na moe kura tondũ ũguo maratetia thirikari makauga ndĩhotete kũmethera wĩra, aya no mangĩhota gũthondeka thirikari ĩrĩa mangĩrirĩria ĩmaige kana ĩmathondekere mawatho kana mawĩra marĩa mangĩrirĩria kũruta. Yes. Na hihi we ũkĩrora nĩ ũkuona ta bishop agĩrĩirwo gũka haha ũguo ateithie anake aya? Tondũ nĩ bishop wa andũ othe, niĩ ndirona kĩrĩa kĩngĩgiria arege gũka, tondũ njũĩ nĩ endete gũteithia andũ othe. Nĩ ngũhoya etĩkĩre gũka na arũgame na jeshi ĩno, tondũ akiugaga nĩ bishop wa andũ othe, na nĩtũĩ ona ithuĩ tũmwendete, nĩ tũmũtambũrĩte na tũkĩmũria harĩa angĩhota kũnyitĩrĩra anake aya oke amanyitĩrĩre. Yes. So thank you very much, na thank you mũno nĩ kũnyitĩra jeshi ĩno, na nĩ njũĩ ũgũgĩkorwo hamwe nao tondũ nona yao nĩ endless. Ko aya matirĩ na mũthenya makauma haha ũguo nginya rĩrĩa bishop agoka. Koguo angĩkorwo wĩ hau wĩna kanyamũ kanini, reke nĩ tũteithanie twĩ ta Kenya. Nĩ tũĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ, no kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo tũteithĩrĩrie at least tũgĩcenjie mĩtũrĩre ya andũ aya. Ũngĩenda ũkĩrĩkĩrĩria ũngĩenda kuga atĩa? Ngĩenda kũmera ũguo, ndacokera ndĩmere ma make sure mena ibandĩ na mena kura. Na mbeũ njĩthĩ maraugire, tũronire makiumĩra bara, maraugire rita rĩrĩ mekwenda gũthura atongoria a marika mao nĩgetha marutithanie wĩra nao na mahote kũmenya mawĩra mathĩna marĩa maragia mbeũ njĩthĩ. Noguo noguo ngwenda kũmera meyũmĩrĩrie, na ona Bishop Ben angĩũka amateithie, marute wĩra, marute masevu nĩgetha matikanacoke hau marĩ rĩngĩ, mathiĩ mathiĩte na mateithio mateithie andũ angĩ. Kabisa. Asante. Yes, koguo mwĩroreri, maũndũ makĩhana ũguo, ndikĩũĩ kana he mũndũ ũngĩongerera kaũndũ, na angĩkorwo gũtikĩrĩ, tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau. Nĩwagĩkĩigua anake makĩrĩ hau na marakĩhoya ũteithio wa Bishop Ben mahonoke, mone wĩra ũmwe na ena mũtumia na kana, agĩteithia bamĩrĩ yake, magĩteithia mamwe na maũndũ magĩkorwo magĩkinya hau ũguo. Koguo ndĩrona andũ nĩ aingĩ mũno gũkũ live mwena wa Facebook, na Ngai amũrathime mũno. Tũgũkorwo tũgĩkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũkĩmũ update ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo makĩhana, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ makwagĩra. Ĩtiguo ĩni. Sasa unasema kitu wewe, agĩũke ũka, gũtirĩ mũndũ ũtakwaria. Ũrenda kuga atĩa? Njĩtagwo Cũcũ Nduta, ndĩ wa Rũirũ. No nyende kwĩra Kĩengei atĩrĩrĩ, o ũguo ekire kĩ Karuma, ona ciana ici oke acithambie. Cũcũ Nduta nĩ amwĩtie na mahoya, o ũguo tu. Sawa, ũcio etagwo Cũcũ Nduta, nĩ etia Bishop na mahoya. Yes, mwĩrori wa Kikuyu Star TV, twĩ gũkũ Rũirũ, na o ta ũrĩa ũrakĩona tũkĩrĩ na anake akwa haha ũguo, na tũkĩrĩ na madam ũmwe haha, nĩ egũtwĩra arenda atĩa na ye arona atĩa kaũndũ gaka ga kũhanga mũtĩ nginya Bishop agĩkorwo agĩũka. Yao nĩ endless, koguo tũgeithie kwanza na ũtwĩre umĩte kũ na wĩkaga atĩa. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo, njũĩkaine Mũcũa wa Ngũbia, umĩte Juja na njũkĩte gũkũ kwendia ngũbia. Na niĩ ũhoro ũyũ wa anake aya rĩ, nĩ ndĩraũ support, tondũ kũringana na ũrĩa kũhana rĩ, ti kwega, andũ mena mathĩna. Rĩu ũngĩka mathabu ma andũ aingĩ rĩ, matirĩ macukuru, ciana nyingĩ ci mũciĩ. Rĩu ũguo maraiga nĩ marenda gũ support. Niĩ ona niĩ ingĩhoya Bishop Ben oke amaigue, na tondũ nĩ ateithagia arĩa angĩ rĩ, amateithie tuone. Ũngĩona brothers ciakwa ci mbere rĩ, no ngene na no ngenerere ũndũ ũcio, tondũ ona wĩra ũyũ ndĩraruta rĩ, nĩ ũthiaga ũkaũruta na ũkarema, ũkaga kũinũka na kĩndũ, no ũkera Ngai rũciũ no ngaroka. Rĩu niĩ no njuge nĩ ngũma support na ngũmagũrĩra ka glucose onokorwo nĩ kanini, kũringana na mũhuko wakwa ũrĩa ũtariĩ. Yes, mwanake ũrĩa, tondũ matingĩkĩnyita kĩndũ, wĩna cash kana nĩ M-Pesa? Ũka ũyũ nĩye tũkũnengera. Mwĩrori, ngwĩraga mũndũ acapotaga na kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo, na ũyũ ũrũragia ngũbia, by the way. Niĩ njũrũragia ngũbia, no njũke gũkũ Juja, gũkũ kĩrĩa Rũirũ, nĩ thiũrũrũkaga Kenyatta Road na nĩ thiaga Kimbo kũnyendagia. Rĩu niĩ njũĩkaine Mũco God Papa. So God Papa, na onawe nĩ ũkũheana namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ maybe angĩenda gũkũgũrĩra ngũbia. Ithe ndũtwaraga ngũbia o kũrĩa mũndũ etia, nĩkuo ũtwaraga? Ĩĩ, nĩkuo ndwaraga. Mũndũ ahũrĩra thimũ, gũtirĩ kũndũ itangĩmũtwarĩra. Na ndũke tũnengere namba yaku. 0711 386 807, 0711 386 807. So thank you very much, na Ngai ekũrathime mũno. Ndakora economy ĩno, by the way, nginya mũndũ akũnengerete ciringi 10, by the way, nĩ agũteithĩtie mũno, na nĩ weka wega, by the way, nĩ kũmagũrĩra ka glucose, na Ngai nĩ egũkũrathima mũno. Thank you very much. Haya. Yes, mwĩrori wa Kikuyu Star TV, twĩ gũkũ Rũirũ na twĩna haha ũguo, nĩ egũtũgeithia na atwĩre ekaga na tũne maũndũ make ũhoro wĩgiĩ anake a gũkorwo maumĩte kũrĩa Laikipia magagĩũka kũhanga mũtĩ gũkũ Rũirũ nĩ ũndũ tu mangĩkorwo magĩcemania na Bishop Ben. Ha tũgeithie no twĩre wĩkaga atĩa. Ah, niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Patrick Mwangi wa Coconut, na ndĩ mũikari wa gũkũ Rũirũ. Ĩĩ, ndũrĩte ndĩ gũkũ Rũirũ na nyendagia coconut, icio nĩcio ndĩnjikimaga nacio na kũhe ciana ciakwa gĩa kũrĩa na tũmaũndũ twangĩ tuothe. Ĩĩ. Na hihi we nĩ weyonera anake aya na marakiuga makũhanga mũtĩ ũngĩ na Bishop agĩkorwo agĩũka, hihi we kaũndũ kau ũrakoerera na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ no njuge no wega tondũ makĩhagi mũtĩ ũcio nĩ gũgũkorwo kwĩna maũndũ mekwĩyumĩria na gũkorwo tũkĩonekana ũrĩa tũngĩenda bishop ũcio agĩũke. Ĩĩ. Koguo twĩre coconut wauga nĩ kũrehe ũrehaga gũkũ Ruiru? Ĩĩ, ndutagwo Mombatha. Ĩĩ, ngakĩrehe gũkũ Ruiru. Ĩĩ, ngagĩ supply. Ĩni, na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ Ngenderia haha Ruiru. O wendagĩria haha Ruiru. Na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkĩenda kũreherwo coconut rĩ, ndũkĩmanengere namba yaku. Ĩĩ, namba yakwa nĩ 0710 210 172. Ĩĩ. Sawa, thank you very much. Asante sana. Yes, yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no ũyũ nĩ ĩĩ, we nĩ wanengerwo ngeci ya Ndaneo rĩu wa mũico ndĩrenda kwĩgeithia mwĩroreri wothe na mũno andũ a Ruiru a gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo Biashara Ward ta mũtongoria wao wa yuthi. Niĩ nĩ nyonetie yuthi nĩ ngũmarehera mwĩhoko tondũ ndĩna rĩtana rĩa gũkarũgama gĩtĩ kĩa MCA. Nĩ ũrarũgama gũkũ. MCA? Ĩĩ, 2027 yuthi ndĩmonie bũrũri ũyũ nĩ maũndũ maingĩ matarathiĩ wega, na tondũ nĩ tũthomete na twĩ na hinya na icoka cia kũruta wĩra, tũrute wĩra, tũrute bũrũri ũyũ harĩa harĩa aciari maũkinyirie na ithuĩ tũtware na hau mbere, tũ make sure aciari aitũ harĩa maremirwo gũkinya na ithuĩ tũgũkinya, na ithuĩ twaheo wĩra tũrute wĩra ũragocithia Ngai na ũrakenia ngoro cia andũ aya magũtũthura. Ũguo nĩ ngatho, ndacoka o rĩngĩ na nĩ ngũ-support anake aya na kanyamũ kanini. Wow, wow, wow. Nĩkĩo Na tondũ nĩ wakiuga nĩ ũrakĩrũgama, hihi ũrakĩrũgama na kĩama kĩrĩkũ, na andũ a gũkũ Biashara Ward ma expect kĩ? Kĩama ndingĩamba kuga ũmũthĩ tondũ nĩ tene mũno kwanĩrĩra kĩama, no tondũ nĩo makanyandĩka wĩra, nĩo ngoka njũrie kĩama kĩrĩa mekwenda ndũgame nao, kĩrĩa makenda ndũgame nakĩo rĩ, nĩkĩo ngenda kũrũgama nakĩo. Ha wĩra kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ ũkora mũingĩ, koguo nĩ kũrenda security njega. Drainage ya gũkũ nĩ njũru mũno, ta rĩu sewage gũkũ ĩthiaga ĩgĩthereraga, barabara nĩ njũru mũno tondũ niĩ thiaga na nduthi ndakora gũtirĩ kona itoĩ, okorwo nĩ maũndũ ta takataka gũkũ itirogotagwo on time, na maũndũ mangĩ maingĩ matiganĩte nĩmo ngakorwo ngĩcenjia kana ngarehe ũtongoria wa kuonania na mũrutĩre mwega wa wĩra gũkĩra ũrĩa ngoretwo ngĩona. Yes. So thank you very much and all the best. Asante. Andũ nĩ magagũcagũra tondũ tũrenda Gen Z moerere maũndũ maya, tũcenjie bũrũri witũ. Nĩguo, nĩguo. So thank you very much. Nĩ ũkuga kaũndũ mam? Sasa koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, tũgũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai amũrathime mũno. Reke tũnengerwo namba ya andũ aya o rĩngĩ, tũnengere namba yanyu tũkĩrĩkagĩrĩria. Ni 07055 290 37, 07055 290 37. So thank you very much. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.